ndarĩkia na njokagira thaa 11 ngathurane. Ahũri biacara aya nĩ monanĩtie marakara mao nĩ ũndũ wa irĩko itahingaga cia gwakĩrwo thoko ĩno, kuria maugite ciĩranĩro ici itũraga iheanagwo hĩndĩ ya gĩthurano no gĩathira rithona rĩu. John Waweru uria ni umwe wa endia thoko-ini ino ya Kangangi agatũtarĩria uria gĩko gĩkĩ gĩtũmĩte endia mokaga gwikinyia mawĩra-inĩ mao amu agũri matiukaga thoko ĩyo, gũkũ akiuga o uria mbura irathiĩ na mbere na kura noguo gĩko gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũtherema. Rĩu ngina andũ arĩa mararagira haha thaa ici matiroka thoko tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio na twana tũnini ndangĩũka gũtinda igũrũ rĩa ndoro ĩhana atĩa. Mbura ĩraura kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, arokire auga nĩtũgwakĩrwo thoko. Oho Waweru nĩ ongereire kuuga atĩ thirikari ya Gavana Ferdinand Waititu nĩ yagĩte wĩigĩrĩrĩki kuona gĩko gĩkĩ no kĩeherio na thikũ nini tu, no thengia ya ũguo hatirĩ makinya matacũkagio na thengia ya mateta mao. Ũngĩrora kĩara ta gĩkĩ rĩ, kĩna ihinda inene haha. Gĩtinoka thaa ici hĩndĩ ya mbura ona hĩndĩ ya riũa kĩrarĩ o haha tondũ ciagĩrĩire gũkorwo cieheretie kĩwanja gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara gĩa kũhata na thikũ ĩmwe. Kumana nao, murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Gathoni wa Muchomba nĩ ugite Onjoria na agũri thoko-ini ino marĩ na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Mbura ĩrĩa ĩroira ĩgakora kĩara kĩihũire, maĩ macio mothe ma gĩko magatherera magathi makaingĩra njũĩ-inĩ citũ iria tũcokaga gũthiĩ kũrĩma nyeni nacio, tũkarĩma ndũma nacio, na nĩ gĩko kĩũru gĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩtĩkĩrio gũthiĩ rũĩ. Rĩu Gathoni nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu gũtacũkia makinya ma naihenya, kwaga ũguo nĩ agũteithĩrĩria ahũri biacara ya kweheria gĩko kĩu, gũkũ akiuga kwaga ũnyitanĩri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kũracũngĩrĩria mathĩna ta maya. County government ya Kiambu ina mbeca cingĩigana kũrogota gĩko, no korwo ndarĩ na mbeca rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũtwĩta ithuĩ atongoria atwĩte public participation nĩgetha tũcire tũrĩ andũ sober na tũmũteithĩrĩrie kũrĩa kũruta mbia. Ahũri biacara ya rĩu nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta amateithĩrĩrie wonjoria-inĩ wao ũtanahukio nĩ gĩko. Nĩ tũkwenda president atigire ũhoro ũcio manani, atige nĩ twakĩrwo thoko nĩgetha ona ithuĩ tũgetĩĩra atĩ nĩ tũrĩ akaunti ya mũtongoria. Ngiribotera Kameme TV, Chitagwo Wanjiru wa Foro.